Ngano yetu iko hapa. Si wange exchange watupe nini mbolea kidogo na wakati pesa yetu iko kwa hiyo ngano yenye iko kwa Sairo. Mushine wa Naikuru makombe-ini mairio nyomo ni ku arimi aya matunganire na kuhinga riingiriro na ngari ciao magitetia mathire ma mamilioni ma mbeca maria thirikari iri namo thutha wa kuhwo mendie ngano yao mieri iri mihituku na kwirirwo kuriho rungu rwa ciumia igiri. Ndeto iri itaigana gukinyanira. Tugite haha tondu ni twarehire ngano itu guku Sirio. Tukerwo ni minister turehe ngano na twarehe twiritwo tukuriho na wiki imwe na riu ni thiite mieri iri twarehire ngano itu guku twi ni tukendia turiho mbia tucoke migunda ringi no ihinda riria kinya riu ria kuhanda tutire twariho mieri iri na kindu ni yathira. Kihingo-ini giki njemanitie na arimi aya magitariria uria megathe ya mathire itarauma ngingo-ini ciao kuma kuria maguraga fataraitha na ndawa cia kuhanda mbegu na migunda ya gukombora ndeto iria imaigite ugwati-ini wa gutahwo. Riu nginya indo citu cirorete ku auction na twetereire mbeca ici ni turite thina nginya arimi angi makaremwo nginya ni kurima. Sisi tumeisha. Mimi lori yangu imechotwa. Sina lori, sina shamba, sina nini, nimeisha kabisa kwa sababu ati tunalima. Kwa ngano na ukuuliza Ruto before uchukue ngano. Kama mahindi au kuuliza Ruto before uchukue. Sasa time ya kulipwa ndio inafaa niulize Ruto. Ni thina uria ukite kuona arimi aya makombeire thirikari magetha mao ma ngano thengia wa gukorwo thumu wa kuhanda magurite mbeca baribari. Riu makiuga uyu ni thina ukunyihia magetha ma ngano mwaka uyu amu matire marahunduka kurima. Riu turoria thirikari atiriri ketangigwira tha arimi aya imarihe mbia ciao tondu andu neingi maretia na gutire andu marihitwo guku na tweritwo within 2 weeks ni tuko turihitwo mbia citu. Ni turona maturera maranda gubokera mirigo guku serious board na gutigikorwo ati turera ici cie ha irabokera murigo na thire ithuĩ twendirie murigo na thire turera cie ha ni irabokera murigo mbembe na kinaki tu turahoya minister ari kuringana na ahadi iria tuhete marikie guturiha mbeca citu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.